icunje cia mwiri wa mutumia wake akarugira ciana icio giko kina magigimo na ciiko ici no irathie na mbere kuhanika ituri ciothe cia bũrũri atari muthutukanio ni rũrĩrĩ rũrĩkũ kana ni kirathi kiriku kirahanika. Muthenya wa umuthi turanyitanira na mugeni wa mwanya ni nominated MCA wa Guthukio county-ini ya Kirinyaga, ni nyina wa muiritu woragirwo na njira eno, na turanyitanira na Lucy Njeri Mwaniki ni nominated MCA. Muiritu wake Seth Nyakio etirwo igongona-inĩ kuria mwena wa Thika, magithii igongona-inĩ na marikia kiria acokire kurumirirwo nikio ni gwitirwo mwari ageretwo ngero na akoragwo. Karibu sana guku gwa Kameme TV rucini rwa umuthi. Geithie mwiroreri. Geithie mwiroreri. Thank you Njoroge. Niko ona kukaribithia guku gwa Kameme. Karibu. Rikiratha rucini rwa umuthi. Ngwenda kuga ni njukirire tene ritari rirambiriria nginya kuratha na ndekinya guku gwa Kameme. Bau bangi ngwenda kuga nie ba maritwe otoguo gauga njitagwo Lucy Njeri wa Mwaniki na nyumite kuria county area ya Kirinyaga. Gwisi andu maingi ni moi county ya Kirinyaga ni uikeine matondu wa mbere itongoragio ni county ni governor mutumia na ni uikeine na maundu maingi mega although riu namo maundu maya toka kwaririria muthenya wa umuthi ni tabarira igukoro iri na maundu mangi kuhe maithori na kieha na no wega kurehe tabarira teno tondu kingi andu ni makiraga uhoro ukonie maundu maya turameta ma ngurario kana ngui kana bara cia kimucie na riu to kimucie bara ici ithiete nginya kuria kwi ciana citu kuria colleges-ini ni ithiete nginya kuria ukakoraga nginya kuria marathie joint-ini cia entertainment no turona kuri ona bara icio na njuragano ugathie ugakora nginya kuria tungithie gwetha justice ona oborithia cio no maroragwo riu ni uronire kuria mwena wa Homa Bay muthigari wetagwo Roy Wanyonyi ni aroragirwo. Uguo bara ici turuga bara na ngui na njuragano riu cie kundu guothe itire o micii-ini na nguga ningenete muthenya wa umuthi na njire mwiroreri ni tugukoro thiini wa tabarire no tukiaria ona tukiraga Ngai aturirikane ona korwo tutikuhoya ati tuhoye mahoya maria ma kuhoya ni mahoya turahoya ni mekuigwa tukiuga Ngai aturirikane na Ngai atuiguire tha na makiri aiguire bururi uyu witu tha tondu ngurario icio ni cingibite muno na ni ndito na ni iratiga andu innocent tanie igatiga mundu uri ongi tondu njuragano ni ikoretwo kuo muno igatiga aciari mari na kieha igatiga andu innocent mari na kieba muno makiririkana kana makiuria ciuria nyingi. Karibu sana na no nyende wambe utucokie na thutha mahinda maku ma muthia na your daughter Seth Nyakio mugikinya gutigana na uria mwatiganire ikwira ni athi igongona-ini, mahinda maku ma muthia nake mahana katia? Eke njuge mahinda makwa ma muthia na Seth mari mahinda matari mari mahinda ma gikeno tondu ndirikanaga wiki iyo ni ndakoretwo thiete mahoya kuria Subukia shrine na muthenya ria ndacokire kuma mahoya gwita Friday ni ndakorire Nyakio ario bubbling. Nyakio ari very bubbling mundu mukeni na mukeni muno na mwendi andu na mundu very kind angiokire ta avo guo Nyakio amekagi friends na andu othe ona andu aria moe Nyakio nginya kuma kuria matura-ini makuria muci tondu Nyakio ndimurereire itura riria rigwitwo ria Gatwe Mutira ward andu acio kuu mothe itura ritagwo ria Kianduku tondu Nyakio ndamugite ndiri very young ndamugite na 18 years uguo ndamurereire kuu andu-ini na gutire mundu toi Nyakio amekaga friend with na andu othe uguo muthenya ucio wa Saturday Nyakio tugitigana ari bubbling na akinjira na nginya ndauma kuu tondu ndathiaga wira Kirinyaga ndoke kuroka wira Monday nianjirire niahurire thimu nginya Saturday tondu wari
wale bothera wake kunjuria kuhura thimu kaingi akanjuria mama you okay mamu ni ukinyire wega na no anjuririe kana mamu ni ukinyire wega mamu tware ngari wega ni anyendete biu mwana ucio ni anyendete na ni anyendagira wega tondu na hau nginyete umuthi ngatwika member of county assembly ritare ya keri mwana ucio wakwa ni aheaga support iria ejagiriire biu akanjira mamu thio na mbere mamu thie na mbere ona twaga giti gia guthurwo ukona ni aranjira mamu no uri ona handu na rikundu kuthi ndathiaga mentorship ndiatigaga mwana ucio twathiaga onake na ni anjiraga kaingi muno mamu kayo utari urarikia nginya kuhingura foundation tondu ni endaga muno tukorwo tukiruta wira wa muingi ona wa guteithia ni ari onake na ngoro iyo na muthenya ucio twatiganire ari bubbling muthenya wa muthia muthenya ucio wa Saturday na Sunday ona rio ni ahurire thimu akinjira no mwega ona hwaini ucio wa Sunday no twaririe no endi gugiuka kurikia gukira kiroko tondu nyakio ni endete kunjuria mam umeamka aje mam good night da tutiaraneirie ndanyandikire good night ona ndarokire kunjuria mamu wokira atia rucini rwa madi kwaria ria mwisho mwaririe hwaini wa Sunday no ririkane ciugo cia mwisho akwiririe atia ciugo cia mwisho ciugo cia mwisho iria nyakio ahurire thimu ario bubbling orutoria twamenyanirite anjerire mamu nataka kwenda nyumbani na kawaida ni anjiraga mamu ni turenda kuria kanyama hwaini tondu ni kwari na kimwana kia my sister kiari mucii kijira mamu ni ndirenda kugura kanyama kanini tuthie turuge turie mamu ndomira ciringi o magana macu magana meri nyakio ni ajitagia magana meri mathatu na tondu andu maingi makire mucii ni wake igwire theo ni ridota riu mari meri ndona na kunjira mamu ndirenda kanyama kanini tuthie turuge tutukanie na kindu kinini turie na ngikimutumira magana macio meri litro diare jo yate iyo ni ciugo cia mwiso ciria mwana anjirire rucini hindi ria wokiririo kiona ndona kuhurira uria menyerete wekiri atia rucini ni ndathiaga kamite hau mukawa witagwo Beckham wikirinyaga na ni ndarokire guthie wira na gwakinya thaa 3 ongarora ngahura ngiuga reke ndimuhurire thimu no koni waragikomire makiria tondu kawaida yake nginya kwaga kunyandikira message nginya thaa 3 ndari arahura message ndahura etiroyo ongakimuheka no instinct iri kuma hau thaa 3 tondu ndari agakuoya thimu nyakio yakwa ndari agakuoya thimu yakwa na agakuoya ni akunyandikira message I have ona ndingeririkana muthenya uria nyakio atagire kuhurira thimu kiroko rire itarikuo kana kunyandikira message kana WhatsApp ona ni ndaririkana muthenya ucio nitwakirie taga fan muno na nyakio ona andu maingi mangirora mitandaoni nitwainaga ona tugakena rimwe ne tari muthenya ucio ndarikana ndamutumirire ndina ni ndagurite night dress nangi ndamuhurire bisa na night dress tondu ni nene nigetha ndigimuthekie no ndaigana gucokia riu muthenya ucio wa thaa 3 ni ndambiririe ngigwa instinct ikinjira nyakio kaya taraki ndari aramburira thimu ndari aracokia message kwina thina ongahura maita ta 10 itiroyo thaa 4 ngakorwo na wasiwasi wira-ini ona ria mwiso nenda igwire ta ingira na ngegia na kamwihoko no nikaya ya putirwo bisi te kuingira ingirire igiputwo bisi igitinio thaa 5 ni nderire twauma hau kuria break time kunywaga cai na na MCR yange colleague ni ndamerire ni ndirigwa ndina instinct iranjira ngerie kumenya mwana wakwa aikeire atia riu twikarite hau makenjira we nawe ni wiciragia muno horo wa andu agima iyo uria mundu aikwira ucio ni mundu mugima no ko marathire patringe
mareka atia maracererwo no gukorwo no gukoma akomakomete no instinct ciakwa ni cianjiraga ucio tiguo mutugo wa nyaki ndirenda wambe unyitirire hau twambe turugie itha tugicokereria tuthie na mbere na ndereti no tutaririe thabari yaku kuma hau kuhona gwaku gukoretwo ho na njire hana na tena ni watwikire umwe waria macagurirwo thiini wa kamiti iria irarumbuia maundu maya ni maundu mariku mukoretwo mugika mwiroreri mwende turenda twambe twikirie o hanini tugicokereria tugukorwo tugithie na mbere kunyitanira na Lucy Njeri Mwaniki ni nominated MCA kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na iguru woguo ni nyina wa muiretu wetagwo Seth Nyakio uria woragirwo kuria mwena wa Thika na njira ina Kiriga kimwe gia ciiko cia njuragano iratwarithio na mbere ndugathie kuraya reke turuge itha tucokererie mandate yanyu irathira ri nirathirire tutigarite gutwara report kuri Orerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo mwirori mwende o ringi ni ndacokereria cihandite wega thaa 3 na ndagika 1 kiroko kia umuthi ni Njoroge wa Kimani no tutwaranite wega tabarira ni arahuka rikiratha riri ni rikireka ritu ria muthia twina ithaa igima kuma haha nginya turirikia na tunyitanire na Lucy Njeri Mwaniki nominated MCA kaunti-ini ya Kirinyaga na ningi uyu niwe nyina wa kairitu getagwo Seth Nyakio uria woragirwo mwena wa Thika umwe wa iritu aria maoragitwo na atumia aria makoretwo makiuragwo na njira ya Kiriga na uthuthuria no uragithie na mbere tutariria thabari yake na ningi iguru wogu ni acokirie agicagurwo thiini wa kamiti iria yombirwo ya kumurika maundu maria marathie na mbere no ria ciiko ici ingihitanwo nacio ni gutuhutiria mamwe ma maundu maria hi magitunganite namo no tukwambitie na kwamba gukimenya uria akiamukirire riboti ino na riu tuthie na mbere na haria tugutigeire ni mwatigana na hwaini ndanacokia na muthenya uyu ungi mwe muthainya thaa 5 muranyua cai ndiro ramunyitukia
report ni ya gukinyira muiretu waku ni agerirwo ngero mwena wa Thika. Process ya healing ikoretwe hana atia kuma the first day? Reke njuge healing ni healing ya ruo runene muno. Ni healing utangiona nja. Healing iri thiini. Gwenda kuga kuma mwana ucio wakwa oragiro. Number 1. Ginya toro nduonaga. Depression no ikurage. Utangikorwo na mundu wa guku encourage kana ndo mara ku encourage me hakuhe nawe ona ni ukwigera ngero tondu turuga ngurario ici ni cia mithemba ina ona mbere ya tuthiete na mbere kwaria uboro wa healing ningenda kwira mwiroreri tukiaria maundu ma gender based violence tondu kingi tuthiaga kuria mashinani tukuga gender based violence no ukona andu matira bota kunyitania atia turuga na gikuyu nguga ni ngui ngurario njukaniriro ona ikuo siria ciumanaga na maundu mokaga ni undu wa maundu ngurani tari rimwe wahota gukora kuria micii-ini ringi muthuri na mutumia ni mokaniriire rimwe mokaniriire niki kuri utarenda guthikiriria uria ungi control and dominance mutumia ringi nake ni arenda kudominate muthuri ni arenda kudominate ni arenda gucontrol maundu ta macio makaga kuiguithania kimucie ukona ni kugeire na ngui icio cia kimucie ngauga gender based violence number 1 no ikorwo iri physical tutaririe aya maria maratuthikiriria nigetha tukabotana gukurana tukiuga gender based violence turuga niki wa mbere no ikorwo iri kurwa bara ya kimwiri kuria micini na kana kuria bara icio ithiete riu nginya kuria kundu guothe riu bara icio ni ire kuo tondu turonire nginya makanitha-ini gwi kana karorageirwo kanitha-ini ngurario ici ithiete cia gender based violence ithiete nginya kanitha-ini ni ronire kana karorageirwo kanitha-ini gaka iretu ni ndakwira kuria gwa thigari ni kuroragirwo muthigari kuria micini ni kuroragirwo aciari akuru ni maroragwo ona utuku uguo ngurario icio ciri kundu guothe tutingiuga atiri witigeirwo kimucie riu ciri gukunja ona no uthii wikore uthiete uguo na njira ni turigwa urathi na njira mutumia akoragwo agikio githaka-ini kana agikio barabara-ini muthuri ni aroragwo ona kana mwanake agikio barabara uguo ngurario ici ciothe ci kundu guothe riu tutige tume mucie riu tuthie kundu kungi ma colleges nigetha tukorona tugie na report njega ya kurwa na bara ino ya gender based violence iyo ni ya mbere tuga ni ya kurwa bara ya physical ya keri kwina kindu twitaga bara ya sexual no igagwa mundu ni athurumirwo sexually ta rape ni kuthurumirwo sexually na ni turona riu nginyona tuli na rape ngimenya tungimita ate ona thuri ona mwanake kana tumwana ni turaigwa kwina nginya riu sodomy reke tuge ni maundu asema sexual harassment na violation tume hau sexual tuthi wa gathatu na nio iroraga muno tungirora muno athuri tondu haha tugire gender tumwite muthuri tumwite mutumia tumwite kairetu tumwite kahii nigetha ria twathi kwaria ndeto ya gender based violence kuria mashinani tutige gutuika ati twoka kwaria maundu o matumia gitumi kiria kionekaga maundu taka turaria muno uhoro ukonia atumia ni gukoro percentage nene tari utongirora atumia mari 28% cases cia ngurario na njuragano ici cia femicide and androcide 28% atumia ni mari kiwango kia iguru gukira athuri no te kuga ati anake na athuri matiroragwo ona mo me 23% niguo ugo tutige kurora maundu aya ma gender tukuga ati no atumia maroragwo kana ati athuri matiroragwo no uri ati kiwango gia atumia kiri iguru tuga put more emphasis no gender based violence ni andu mothe area ekuo muno tukwenda kurora muno pia ni ya psychological and emotional kimesiria ira ehutagia mesiria ikabutia ngoro soro ya mundu negocoke kabutia nginya psychological kiongo umuthi ukwina cases nyingi muno cia nginya suicide na imwe iraretwo ni emotional and psychological violence
Taru riria ukire mucie Njoroge warega kuria irio cia mutumia waku wa mu subject psychological torture. Riria we mutumia uraherithia muthuri conjugal rights ati kumuhe indo ciake nginya akugurire ngari anga gwike atia ati ukamuima na ni mwahikanirie ri nira athuri na tumia psychologically ona ciana ni ira affect riria andu mararwa muciiri na ciana ni irona ri mwana ucio arakura ari ena aggression ona tigo uguo ukona nginya mwana wa mwana keri ni arona ithe akihura nyina egukura uyu ucio ni mutugo mwega uguo nginya those cultures iyo ni ngurario ya twaria ngurario ya gatatu ya psychological na emotion na niwe iranina andu ingi muno na ni raretwo nginya ni drug abuse ke twarie sararuko haha ngurario nyingi irio rona colleges it is drug abuse dawa cia kulevya ni inyuetwo biu kuria college no ngituria uri iranyuo na nie ni ndirauga ni ngwaria twarie maundu maya sararuko tutige gutinda tukihitha drugs ni cingirite muno bururi uyu na tutige gutinda tugeikara kuria traditional atio kuria thutha na nikio turuga atiriri this Gen Z's ni andu twagirirwo kurora muno ta ciana citu ni maramenya maundu maingi no na membere itu na no nginya ithwe nginya ta ciari to change mindset yo ria tura deal na this Gen Z's ona ithwe leaders to change mindset tondu andu aya mekuraihu muno na ni marona maundu riu nginya ndawa iria cia kurevya ciekuo thaici te icio tutindaga tukihurana nacio vangi anga tukahurana na pombe onacio no drugs riu ni kuingirite ndawa ingi iraheano nginya ni chemist pharmacist makamixera ciana citu irathie kumundiro kou makemistini but who is going to dismantle this drug syndicate no thirikari no hoti kuri ukwirutira a dismantle tondu akora drugs icio gutire mundu arenda kuhutia that side tondu ndirenda kwira mwiroreri umuthi there is a syndicate no cio uri na hinya wa kwaria uhoro wa drug syndicate tondu ni aretigira rucio no eke atia no eherio otiganie mwana wakwa ukuite na koragwo na ringi mwana keso amuragire ari under the influence of drugs ndirerutira kuga ndawa ni cingirito cia mithemba mingi cieko ma chemistine ingi marekira guku cirekirwo guku igekirwo ukona ni cia chanjwo mundu no kanya mwaruga ni araria na ringi ni mandawa so twina gwati na twina wira muingi ta ithwa ciari twina wira muingi ta ithwe readers twina wira muingi ta ithwe kanitha twina wira muingi nginya inyue media muri perpetrators na twina nginya wira muingi ta kuria masukurini we are all agent tuombe turugamire hau ri uhoro wa media andikia mohoro ni wega turi perpetrators ni tuteithagiriria maundu maya kuhanika hi tuteithagiriria na njira iriku ni ngwenda kuga media no eteithiririe gu perpetrate kana maundu maya moneke na eteithiririe kugitira number 1 ngwenda kuga uhoro wa media reporting uria mu reportaga maundu maya ma femicide kana ma njuragano wa mbere mutioyaga data kuringana na uria yagiriire mwakora mwana tocio wakwa orageirwo kundu ta kou rumu kiria muthiaga kwandika haria etagwo tag haria TV ni twirago crime of passion of passion ni kuga atiriri andu acio marari na wendo kana ni kurari na wendo atiri mundu cio aroragirwo ni wendo gutire kindu ta kiu ringi gia kuga mundu aroragirwo ni wendo wendete mundu ndungithi kuraga mundu. Those are criminals. And I want to say anybody who kills, there is no justification. Gutire justification ya kuraga. Those are 1, 2, 3 criminals. And they namagereirwo gutritwo ta criminals. Tondu we ni uri na mutumia kana ni ukiri na twana na ndu ni mari na boyfriends ri. We ono ni ukinye stage urage mutumia waku. Unless wina mentor na nikyo turaingeria kuhoro wa mentor thiini wa gender based violence turore andu mena a lot of issues na mental problems na psychological and emotional
problems. Oguo mundu wothe arikia kuraga ni etwo criminal. Ni atige guthi kuria magoti-ini, no tutigane na macira ma magoti-ini. Ni adirwo nake ta criminal. Yes. Okay. Ona bills icio maheagwo kou bills. Ya no ucirage wija. No ucirage wija ati ni crime of passion. Kana ati ni kawanyuite wale intoxication. There is nothing that tuthengie maundu macio mothe ati mundu ari intoxicated kana ati crime of passion. Tiga iko report maundu ma crime of passion. Oyaga inda tore yagiriire mukamenya mundu ucio arorageirwo ki kurathiaga reka tuikare thi tumenye maundu uria marathie in this Kenya. Kwena nginya what we are calling cultism. Na gutire mundu urenda kwaria. Kumirite makanitha mangi mena teachings utari wona. Na nikio nduruga tucokie rwi mukaro nginya ta ithui andu a kanitha. Tutige gutuika hypocrites. Ati uroko kahingura kanitha mweru no kire ora teach thiini wa kanitha kau gitira kirathiana na maundu mangi tariu ri tene ri mundu ni oragagwo ta mutumia na ni aripagwo ta mutumia no ndatinagio breasts yake ndarutagwo privates yake nikio muthi uyu turakora party imwe akoro mundu ni oragwo mutumia ndari na party imwe ciake cia mwiri angakidi ne gutire gutire. So there is a road twagerirwo kurora maundu macio nginya ma religion ma sacrifices and who is going to do this ni andu a kanitha namo macokirwe muka. We must regulate these churches. Mheshimiwa kwa ihinda ni mukoretwo kamiti-ini ria yathondekirwo ni president ya kurora ndeto eno na no atugwetera njira inya cia ngero icio ria ikoretwo igitabanio na no tuge giki kiko kia mundu kuraga urio gihi no ikorwo kirikio kia muthia kia gicunje kinene kia andu aria makoretwo na mathina ma meciria. Kurigana na uthuthuria murekire rate ino muno ni rihana atia ni atumia matoretio muno ni athuri matoretio muno na tu ndeto eno yako welfare hakiri cia mental health tukundiru nayo atia kurigana na report iria muronire. Gwenda kuga oria ngugite bau kabere the rate ya atumia kana ile tukuragwo irio iguru ya mental issues. Yes. O ya mental issues kuragwo to ni tired product ya mundu ezi hakiri-ini ciake riu niona riu ndingiomereria ringi. Reke tuge ni tuthiete round ta task force tuge ndi a member of task force na ni tuthondekete report very comprehensive kana report nene biu kuringana na mawoni maria twoire county-ini ciothe tondu twathire county tondu gutire county ita affectitwo ni maundu maya ma njuragano kana ma ngui. Wathie kuria North Eastern yoronire muiritu forced marriage. Ara forced marriage to ndarenda gukorwo akihikio ni mundu no arenda gwithurira wenda arenda kuhikio ni mundu tocio araenda pire kuragwo ni kuregana na forced marriage. Tiguo North Eastern ni uronire kwina case ya femicide. Wathi na guku Mombasa Taita Taveta kou ciurite kuiyura. Wathie Murang'a ona tungihota kwaria uhoro wa Murang'a wathie Homa Bay na nyingi tari wongirora mwaka wa 2024 mwaka wa 2024 because I have tondu ndina data nigukwite karatathi gakwa kanini twari mwaka wa 2023 kwari na cases 534 uria 534 tugire twarie sarara ku umuthi uyu andu 534 ma ngurario icio cia kio mundu na andu nicio ciari cases. Toke mwaka wa 2024 turari na ngurario 570 na ngwenda kwaria uhoro wa mwaka wa 24 ndi aba kameme na tuge niki hakinene muno thiini wa ciana icio 570 kana andu acio moragiro 570 they metaga statistics and every day another person comes as a statistic. Thiini wa 500 acio ma 70 my daughter is a statistic na ngwire nginya umuthi nginya mundu ucio ndari anyitwo. Ogo you can imagine cases sigana ogwo tungetua kuoya data kana tweke research hane ngumuthaitha mweke research ni tondu wa media nigetha na mugiuka kwaria uhoro wa femicide kana mukiaria uhoro wa androcide kana mukiaria uhoro wa njuragano na ngui tukonagia andu haria TV-ini data akorwo ni Kirinyaga cigana atia nigetha tukiuga tudikire
gender based violence na femicide kana androcide nĩ njũraga nĩ kũragwo kwa thuri na anake. Femicide anake, atumia na airĩtu. Nĩgetha rĩrĩa ona ũngĩtuĩka nĩ tũkwĩra tuge ũmũthĩ to declare gender based violence including femicide na androcide a national disaster. Yes. Nĩ tũgũkorwo na data ironania harĩa. O ta ũrĩa twekire HIV model. Nigetha andũ mahote ku understand gender based nĩ kuga atĩa na statistics tondũ nĩ tũkinyĩte handũ ha kuga now we declare it a national disaster. Yes. Nĩkĩ gĩtũmi andũ marona taguo cases icio itarĩ kuo. Number one, mahinda macio nĩ ũronire mahinda ma demonstrations. Yes. Kĩrĩa mũraretaga TV-inĩ mũno mũrarehire ũhoro wa clashes cia demonstration. Mũrariganĩrwo ihinda oro rĩu kũrarĩ na demonstration kũrĩ mũirĩtu ũroragirwo, kũrĩ mũtumia ũroragirwo, maingĩ no maũndũ macio ma gender maroka mara overshadow nĩ maya ma clashes the protest. Yes. Ũguo nĩ mũkwenda mũ revive na mwĩre andũ ũhoro wa ma. Cases cia femicide no irongerereka tekwe iranyiha na to declare gender based violence including femicide na androcide a national disaster. Nigetha niki national disaster. Nigetha ona thirikari kana rĩrĩa members of parliament kũrĩa mbunge matige gũtinda tu o magĩciria ũhoro wa gũgathurwo anga 2027 ndĩrona arĩa angĩ maratinda magĩthiũrũrũka gũkũ anga magĩrĩria na citũ mũndũ wothe ũrĩ sober ta leader aingĩre ngapu ĩno mũirĩtu waku ngero ndarĩ anyitwo na ngĩringithania nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ mũno cia andũ arĩa marathiĩ gwetha mawĩra mabũrũri-inĩ ma ndagĩtarĩ Alfred Mutua kiumia gĩkĩ mwambĩrĩrio-inĩ nĩ athondekire committee mũndũ wothe waiywo rĩu ndũrĩthia wahenio nĩ ũgũtwarwo Qatar kana kũ ndũrĩtwaragwo ndũrĩthia borithi ya hau hanyu ũrĩthiaga rĩu kũrĩa NSSF nĩguo data ĩno ĩkompairwo wega na macira maya marũmĩrĩrwo. Nĩ ũkoraga kũrĩa nĩ wathiĩ wahũra riboti no ũgacoka kũigua atĩ nake mũndũ ũcio hihi rĩ mararĩ na kohoti borithi marakũra no tũrathurire tũtirĩ tũragĩa na wĩira mũiganu. Hihi for your instance nĩkĩ gĩtũmi kana nginya harĩa tũrĩ? Ngwenda kuga ũhoro ũyũ ũkoniĩ macira ma manda kana njũragano nĩ cira mũritũ mũno tondũ tũcoke o harĩa wa mbere nĩ ũripotire crime of passion ona ũgĩkinya kũu kwa thigari rĩ maramba gwĩciria kamũrarĩ ũrata mũrarĩ manwo na nĩ rĩu ũngĩambia kuga atĩ nĩ ũrata ũrarĩ hoi nĩ ũkwambia wa complicate case yake kuma the beginning tondũ we wambire nginya wahenia Kenyans andũ acio mararĩ ũrata ndũnenda kũmenya gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ũragirwo nĩkĩ kana ũrĩa ũraganire kana rĩngĩ nĩ drug addict kana rĩngĩ nĩ reason tũtina dig out tondũ tũmenyeretio o mũndũ oragwo crime of passion o mũtumia kwatia crime of passion nĩ mũgũthengia rĩtwa rĩu rĩa crime of passion harĩa TV-inĩ tũcoke rũĩ mũkaro tũmenye real causes. Reke tuge kũrĩa twambĩrĩria gwetha justice kũu nĩkuo gũthũkanĩte pio gwetha justice ya mũndũ ũrĩ muoyo ũthigĩrĩire ngurario icio na makĩria justice ĩkoma ya mũndũ ũkuĩte gwetha justice ya mũndũ ũtangĩhota gũkĩra earie nĩyo nditũ mũno na nĩ ngwenda njuge tondũ nĩ ciana mũno nyingĩ mũno cia atumia ikuĩte na ruo rũingĩ mũno rwĩna Kenyans gũtirĩ ruo rũnene ta rwa gĩkuũ kĩa mũndũ mũkoragia nake kĩroko nĩ akua thaa mũgwanja na akua na njĩra nditũ ya kũragwo ona ũngĩ gugu the most painful death it is a death of murder tondũ korwo nĩ ndwari rĩ nĩ ũngĩruga nĩ ũronete ndwari ya mũndũ ũrĩkũ ya mũndũ ũcio kana accident natural death no ĩno nĩ mũndũ ũtigagwo na ciũria nyingĩ ũkĩũria gwathire atĩa it is mysterious tondũ nakuo kũragwo o ũguo yarĩ mysterious nginya kwetha justice ĩtuĩkaga mysterious oro ũguo na complicated. Ta rĩu justice ũngĩra kwa thigari nginya ona ũrĩa rĩngĩ ũrathi kwĩra thigari ũrĩa onake arona mental issues ndikwĩrire kũrĩ ũroragirwo ona mono mathiagĩra no marathiĩra no ngwenda kuga ona magĩthiagĩra wakinya kũu ũrĩa Njoroge kũu nĩkuo mathĩna makirĩte ona no ũtuĩke wa gũtiganĩria
uge Ngai arehe justice yake tondu nayo justice ya Ngai itikoragwo loud netire drama tiguo na it will take time but niriuka no ino ya guthi gwetha justice kuria nginya niri drama tondu rakinya uritio marari uratanau kurathiaga atia ona matirenda kwamba kumenya taru mwana wakwa kesi ya mwana wakwa nginya the first instance kuria akwiriire gutiekirirwo crime of sin gutiekirirwo musibi uria wikiragwo uria wa borithi gutire kindu giekiriro. Number 2 uria wathire ku report ni akora mundu akuite nyumba-ini yake ari very fast kuga no amuragire tiguo na nginya muthi no athiaga barabara atwira njiragwo arekereirio na body thutha woguo kuria akwireire mwana wakwa kuria ndathire ngari iria ari nayo yari o hari iguru ite adastirwo ona atia tiguo ndoiro ni ari no officers yega na nikyo ndiruga atiriri ari oru ri ku reform musiari mwana uragitwo ri musiari ucio innocent atura na ruo andu ario matura na ruo we ni no ture yes no ni ugutura ukenete kana njero ciaku na ni we uratuma kesi ya mwana ucio ndakone justice na ni kuri justice ya Ngai tiguo uguo ndakwira thina wambiririo haria you can imagine wambiriria complications ya whether justice o haria mwana orageirwo o ku rumu-ini yo o ku ngui-ini icio itina ciekiritwo nginya mai na ciekiritwo mai gwa thigari woria no wekirire mai ri bia makirite mothe ni ndirakwira Thika police station nginya DCI uria ndakorire no ndimugwete na ritwa aboguo then aniko asaga njitikire uria oi mwana wakwa no ti uria njui mwana wake ogi maria amwe namo ena mental problem that DCI from the Thika police station ucio ni mundu ena mental problem uthie witikire uria ugaga endaga njitikire coercing me njitikire nigetha mathukie case no ndamenyaga who is the parent of this girl the area is there who is the parent of this girl ndacokire kuingira ofisi yo ringi avingire ofisi ndana hingeria ringi na akiura my case igitwarirwo deputy wake uguo wiki yo yothe ndakoraga deputy wake they complicated issues muthenya umwe ndakorire DCI ucio na muiritu ucio mwana wakwa akwite magitheka gite-ini hau nja magitheka na muiritu ucio mwana wakwa kuria akwirire riria manyonire uguo muiritu ucio no kura orire muiritu ucio kura aseviro no thigari icio mamuingiririe ngari ya Subaru nikio rigwa mundu wothe ni aretigaraga Subaru makimuingiria Subaru makimuhitha tondu ni akoretwo ni mob kou thiini wa police station makimuingiria Subaru KBZ niguo itangiririkana ritwa ni urigwa no maradain no murakora magitheka benchini na no ciro na ndari aranyitwo na ni ugire nginya muragani no na ndara na matiramwira atiri ndugitutware otwonie muragani ugo ni aheirwo nginya time ya kura that's why I'm saying who is ready to dismantle what we are these cartels who is ready nikyo ndirakwira riu mwana kuma muthenya ucio ni ndoire case yakwa ngitwara kwa homicide tondu ni nderirwo there is homicide tumirute kuu ni twikire so ni morire matirenda guka matiranyandikira ombi nginya umuthi uyu ndire ndandikirwo ombi kuria Thika police station nie ndire na ombi akuye mwaka rathie guthira mougaga tukuhuthira ombi ya muiritu ucio wandikithirie ta kwari we mwene mwana nie ni mwene mwana na ndikoragwo ombi from Thika police station if there is a bad police station Thika police station ni ndoire case yakwa ngitwara homicide kwa Mr Nyuguto nikuo case ya Mwaneri progress hanatia na up to now ni reke juge justice system needs reforms na nikyo turathiururukire Kenya turaingira nginya maofisi macio mao turaingira nginya forensic lab
turaingira nginya chemist lab tondu nikuo maruga ku nikuo mathina makirite watwara nginya indo icio cia mwana iroro ma phone cireikara miaka na miaka ingikarikirio akorwo ni indo icio cia cietagwo ndu cia kurutwo ontomo those tutingimenya ora cietagwo specimens cireikara mwaka nuona riu angikorwo ni ireikara mwaka na nginya suspect we mwenyewe ndari anyitwo no ngori atiriri muthungu uria wokire aroragwo kuria Ikamba kana urageirwo kwi ndani ne ndikuigire atari munyite niguo na guku thomari ri matiraikara ndikuigire matari manyite he mubunge uria he mubunge matiraikara matari ndukimenta ni uri kuyu ura prevent ni uri kuyu ura protect mwana kioyo wetagwo Sultan Alaya Sultan Ken Kimathi Alaya Sultan ni alikwaya mara protect Ken Kimathi Alaya Sultan who is a criminal na angekoro criminal no marathiire kwina possibility ngi ya tondu tutue motivation yake ya kuraga yarire kuri kwina possibility ya Ken Kimathi kuraga mundu ungi kiuria kirigia kiroka ni agikorwo we ni uragerera hau na WMCA mu Kenya uria ni murimu wa macani muti wa kahua muhuri wa ciefarwa hii ni muracemania na cieko ta icio andu nginya mabindirwo gugitikira uguo rauga ni wakwacagwo witikire reke ngwire tondu nie ni huriritwo thimu muno tondu kuma hindi mwana akwa oragirwo I think nie ni ndokirire kwaria maundu maya gutari thoni gutari stigma tondu ona ingihithari na mwana ni agikuire ngukihitha ni kindu reke njarie to save aria mari muoyo sitiguo to save future generation ni mahuragira thimu na maingi mao ni mararira ruo nudene muno urathi ugatwara case nginya go case ingi cia gender based violence nginya njuragano irathi igatwaro kwa masivo nwanyita iria ingi ciatwarwo gwa thigari igatuika ni compromise ro atianga ni meranire marihane 40 ni murihane 40 na mwana waku ni akuire no rona uguo wathi kou ringi wathi kou ukero acio marari arata ukona andu maingi riu uria mareka they are very silent maroka makanjira ari nie no matirenda gwitwara kuria gwi thigari kana ona kumenyeka tondu ngirora perpetrators ti andu makuraihu ni andu ringi oma moine nao yange orengi no mamusi kana no arata tacio tocio oragire mwana ringi no mundu ari amwe riu ngenda kuga ado cases nyingi ni very silent no ciekuo nyingi muno cases na kuria ni marathira maruo maingi muno magietha justice ya ciana ciao ona taru tongero ungithie mweke research inywe mwenye kwenda amura mweke research mwikirage data haria tukamenya dateo akorwo ni andu moragitwo magana kendari ni cases cigana cireketie kurikio ni obisio ya DCI ni obisio magotia ya ma Kenya cases icio cia njuragano mareketie cigana umuthi ungithie ni case 3 4 10 among the 1000 I've calculated for you 2023 to 2024 tutiagite cases tangirigire ni icio ni reported iri itare reported cie kuria meci-ini mashinani tondu mena guo ya tumia ni arafu marona mundu atwaro ni arekererio na bail ukakirigwa atirire ona ndatwara wakai no ria woragire wang'ania no arathie barabara no aragia indo no aratonga no arathie akathie mwena ungi akoraga nai the cycle goes the perpetrators are walking free tuturaga na guo ya ithuĩ ta ciari aciani icio ciuragitwo kana andu acio moragitwo andu maitu maturaga na guoya tondu we witness tariu umuthi nie ndi witness yake cia mwana wakwa ni uramenya nie Njoroge nduraga na guoya nyonaga ndume keingiro kana ona mundu haha ndona ni mundu itaramenya ndimenyaga ndo intentions yao rimwe ni ukuona nginya ndaine ino uguo ndona mundu okite kwanza ingiona mundu itaramumenya njikaraga nyina inite kwa ina kuu ni kurani affect psychologically ni kurani affect emotionally ona nginya productivity yakwa ya wira igicoka thi na nikio turuga atiriri gender based violence ni ra affect economy na development of this country maundu maya tukundiru namo ni recommendation hihi iriku njega ciagire gukorwo kana mungikorwo murathondekire ngerekano njega ni giko kia mundu worageirwo thibitari-ini wa Kenyatta mweri-ini wa iri mwaka uyu muthenya wa ira o wodio iyo
Orumweyo gitanda kiria kingethanirite no cio ngiworagirwo ni kuroragirwo ni mundu ungi na kurigana uthuthuria uria urekirwo wa mbica cia CCTV ni ruhonge rwa borithi maruga o mundu uria wonekete mweri wa 2 akiuragana nowe uragerire ngero ino koguo gikuo kiira korwo mundu ucio ni atacukiirio ikinyari niki ngiragiririkire hi ni recommendation ile kumuri nacio niguo gutigirira atiri maundu maya mihinge urauga wakorire kwa DCI na kuria kungiri ni address niä ngwenda kuga atiriri na nikio gwirire ondoka studio Njoroge atiriri ni tukwenda tuboere bururi uyu na twire Ngai aturirikane tondu ndirona ta ithuothe ndirona ta turi arwaru mental ithuothe bururi uyu we are all mentally sick it's only that tutire turoya maratathi tutingitheka mundu roya maratathi barabara tondu na ithu turi arwaru one ngakoria atiriri Njoroge turi arwaru tondu riri mundu uyu uratuika uraganire Kenyatta General Hospital tutoikana akoragwo ari murwaru ndakiuraganire 2024 January kanire ni mwaka uyu February na riu nowe nyonire aretwo Kirombotore yes names that are very scaring nikio ndirakwira turi arwaru Kirombotore ona nyonire Gen Z makiandika ati kwani iyo jina ni ya Shembeteng ito ni ndikimathikagiriria rangaroro ria marandika iyo na ndeuria atiriri mundu ucio niwe woraganire January February na riu ira ni wororaganire nie ngeuria atiriri nikio ndiramwira bururi uyu twina thina na nitukwenda tuhoe Ngai kaya turaga thibitari kana andu metiro nitukwenda kuba andu metiro arwarite ku tondu nanga mento ageikaraga ku kana ni mundu ageikaraga ku akikiuragane bururi uyu twikite ni ta movie iyo ria wonaga movie ugeterera rucio follow ugakora movie ne thirire na maundu ni mathirire tondu na case teno ya mwana wakwa uria oragirwo nie nduimenya mysterious it's like a movie it's like here neither there what are we going to do tondu tari ungiwa mundu ni woraganire na ni wororaganire ira ni ati areka thibitari akoragwo murwaru ku ageragira ku exploitaga na thiaga wondi uyu kai wondi uyu ari ore na andu mangi uragwo anyway we need to maundu mariko murendekithia hihi niguo kudiru na maundu ta maya kudiru na the justice system ino twauga ati ni thukanu na nikio ni nguthie kwi borithi mage gukua no ritu horo ria wagikuo kia mwana wakwa ni turonire ona hindi ingi kaire tukarahurirwo rithathi haha mwena wa Zimmerman kana ni na kiumia kigima matari maheo OB irabidire kuingirirwo tondu mathie haria Kasarani makerwo tiguku mathie hau for Zimmerman makerwo hotire mundu oragirwo no mwana ni kurathwo arathirwo tukudire na the justice system wothe utari turakinya kwi mucirithania ri tondu mucirithania ku depend na wira uria nengerwo uguo wira wambia guthukirio haha giko kia hanikira hihi ni tukudiru na hoatia ngwenda kuga Njoroge ni turathiururukire twita task force na umuthi ndi thiini wa studio ndingenda ku let the cat out of the bag kana tugiuga tena gikuyu kurekereria ripoti mbere kuruga mbere ya ndarama kuruga mbere ya ndarama ripoti itakirira twika finalized itarira twarwo kwi deputy president then yetwarwo kwi president no nie ngwenda kuga tondu ndirari member wa task force na ndi member wa task force ndirari mundu o affected directly asiangi no makoro matirari affected directly no ni moi kudiru na gender based violence tondu ni kuri NGOs marutaga wira ucio ni kuri na thigari cirari oku across na maundu mangi we had been brought together no ni eta mundu affected directly no rugamirire mundu ari kuria munyonge muciari mwana wake ruo rwa kurusi mwana kana kurusi the loved one na njira ciothe ndirenda gwicira ni twikirite mikakati nginya ya justice system wona report yo yuma na ni report detailed na nigukorwo iri public niye mwenyewe ningo make sure ningo distribute those reports ningo hoya Ngai tuti distribute na korone makanitha-ini tusi distribute na korone institution-ini tusi distribute Kenyans mabote kumenya mikakati iria twikirite nginya ya kumo prevention tukathi kwa institution tukarikia nginya na laws and policies on governance yothe ni twikirite muno mwena ucio ukorie wa support and response mwena wa support and response mwena ukorie security kwa DCIO mwena ukorie magoti-ini tondu kuu nikuo thina uria mwingi muno tondu riria andu marekererio na
anga iretwo bail radio iretwo ndwe ukarekereria criminal na bail watuonia atia are we decreasing the whatever ama we are increasing niguo maundu ta macio ni turorete tukona tukauga atiriri mundu uyo na wa muiga kuria kuretwo atia kuria cero ni egugeikara cero miaka 80 kana no muobe miaka 20 no ndui ni turona airetu mararipiro o cero iyo nikio ndirakwira ndirenda ku let cut out of the bag tondu ngwirire number one we must be this time we must be serious on what we are doing kuria mawatho-ini they must be radical draconian maundu ma kuguoyohia maundu reke ndige kwaria muno reke report yume sawa but ni turorete maundu acio ma justice system undu ungi ni uhoro wa psychosocial support makiria poroyo mundu tawe uhoro ucio niguo koretwo hana atia hihi we no uhote no korwo no hoti hihi wakwa mukira wakuhota gwetha hihi mundu mutarani wa gugutara andu aria angi ma affectitwo ri niguo kumagitira na ugima mwega wa meciria ri ukoretwo hana atia guku bururi-ini makiria kuri andu aria magereirwo ciana ngero kana endu wao wa reke njuge akoro kuri mundu uvataraga psychosocial support ni mundu urusite a loved one na njira ya kiriga ni reke njuge bakwa kiria no njuge tondu mundu tani ni eguki afford guthie kuri counselor kana kuri therapist although ni ngwenda kwira mundu gereire maundu maya wa mbere no nginya umenyane na Ngai tondu ruo ruru ruteiguanagirwo psychologist ni eguka yes agikwire this and this tondu no mundu no kuhona kuria kunene kumanaga na iguru uguo andu acio mothe mathireire ngurario na maundu maya mothe mambe metane na iguru Ngai amaikurukirie grace toria anjikurukiirie ngahota kumiriria mundu ungi ona ndirona ruo ngahota kumiriria tondi kwenda kuhurwo ni Nancy Barasa a very able chair lady the chair lady we were for the task force the former DCJ the former DCJ Nancy Barasa na nguga ni ararutire wira mwega view ni aratutwarithirie wega na ni mutumia urugamaga na musimamo na kwao ni affected muno Homa Bay kwa uguo arari na passion nene muno ya ku lead this task force ketha tunine mathina maya kaimana ningoda kuga nginya uboro wa psychosocial ni tumiarite thiini wa report ino tondu amita psychosocial support ino ri ni ya guteithiriria survivors aria mahitukiire maundu macio ni ya guteithiriria secondary victim mundu tani tumwitaga secondary victim tondu ti kwenda directly victim no ni atigo ni mwendo wake na ni wora for justice uguo nginya mathina ma meciria mathina ma emotional distress twinamo uguo ni turorete psychosocial support tukarora miena iria ingiukira nigetha tuhote guteithiriria survivors kana secondary victims ya maundu maya ma gender based violence including femicide ikuo cia atumia na airetu na androcide cia athuri na anake tutana ingira ni njui ni wambiriirie foundation ni undu wa kuririkana mwana uyu ni tukoretwo na report ingi nyingi cirekereirio ni kamiti cia mwanya cia gikiro kia iguru ingi iraririria maundu maritu ta maya muraragiriria no report icio ciunganagia rukungu mawabici-ini matiganite hihi tukiaria uhoro wa political goodwill ya gukinyaniria maundu maya hihi urone hana atia niguo gutigirira ati report ino yanyu maundu maria mukwendekithia maundu maria marabatara gwikwo niguo ikinyanire ni makinyanirwo niguo kugitira mioyo makiria gwenda kuga with we leaders tondu ona ni de one of the leaders kana de umwe wa atongoria thiini wa bururi uyu no ngoro itari mutongoria mumenyekani muno tondu ungirora muno kuri na atongoria amwe makoragwo mari very loud aria angi ni mendete gusika attention na aria angi ni mendaga tu okuoneka
no kwena atongoria angi mari very quiet no ni marutaga wira no matire igweta no nginya toke in the gap nigetha maundu aya tumarore tondu no ngirora ihinda riri reke ona twambe tumehe gender based violence kurona ikuo ingi uronire irokaire ici cirari hindi ya protest na saba protest no kona atongoria twi mustari wa mbere na no njuge ni turakorwo turi mustari wa mbere gufuero tondu ni ndirenda kuga ciana ici cia Gen Z are our own children na ningwirire nginya uria Gen Z areciria tiguo tweciragia twina miaka 25 tona mo maundu acio mathiete macenjetie these children need to be listened to needs a dialogue with the sober people na reke ngwire Njoroge in this life being in position being in power it's not a matter of life and death nie ngiuma kuria ndaumite ni ndariaga na nganywa niguo ona ingiaga gitiri no ngaria na nganywa because there is God ithuĩ ta leaders ri kwina andu manyitagie power uguo arangi makanyitia fiu marendwa gwika ũteti our Gen Zs na nikio ndiruga atongoria kana as politician mundu eite kamucemanio gake teguo uge atiriri I will now stand in the gap tutige gutongorio ni greed tutige gutongorio ni maundu mangi tuikare haha gatagati twaranirie na Gen Zs na mo Gen Zs gamero na we ketuguitha guithie ngeji tondu riu magitwira they are leaderless they are formless ngakirigwo nie ngwambia taku no tutingikiaga gukorwo na solution tondu tukiri ona mukuria muci ni turebanga in fact like in Kirinyaga ni ndironire kwina mivango ya kwaraniria na Gen Zs nigetha ona mutumathikiririe aria genuine tondu kwina mikora mingi muno nayo in the name of Gen Zs iroka guthukia na nie tondu ni ndutite wira na president na ngaruta wira na governors ta governor Anne Mumbi wa Iguru who leads by example akoro kwe mundu whom I admire kana ndengiuga who is my inspiration tondu ona Gen Z aya ni ndenda kumera ona kingira utetini tondu ni ndrona ni mareka wega ni marenda kuingira utetini to bring the change that they want ni ngwenda marore atongoria aria mange imitate ni atongoria ya loud ni atongoria ya magutura barabara-ini noise makers kana ni atongoria ya tugaga development conscious andu mutaratara ma mivango tondu ona ni no go inspire my first inspiration is my governor Honorable Anne Mumbi wa Iguru ni ani inspire ni the style of leadership the fashion of leadership ona tare ukora ina maundu maya nduramuigua but she's doing very much to control and to make sure that there is stability in Kirinyaga County she's doing very much that is the style of leadership that we want okay ndera tuhutie oro wa foundation na objective yaku ni iriku okay azaria nigugete Nyakio my daughter my late daughter lovely daughter ni jugaga Nyakio still dwells ona tare ujikarite haha I feel Nyakio beside me supporting me Nyakio ni ikaraga kanjuria twambiririe kuhingura foundation 3 years ago o tukegucia tutari turarikia foundation little did I know this foundation that we were to come up with tondu Nyakio nyanjiraga mam kai tutangihingura foundation tugateithagia kana maundu ma drugs ni uthiaga mentorship mam foundation ino tugathiaga nayo gathiaga TV ni ngaria nona ni anjiraga so what I am doing I'm also fulfilling uria Nyakio endete na I feel Nyakio beside me umuthi uyu akeni support ta mam through the foundation na nikio ndirugire Nyakio ndakorire uguo tuho Nyakio tondu ni arendetwo muno Kenyans I got a lot of overwhelming messages tondu ngira korire Nyakio kuria kawoshini they know Nyakio ni ndathie kwa ngasi they know Nyakio saruni ni moi Nyakio everybody knew Nyakio is a very bubbling na very cheerful girl and na dikariganiro ni kuga Nyakio my Nyakio was the most beautiful girl and you can attest it's true and her beauty was not only meant Nyakio
Nyakio was also no ukorwo na beauty ya nja no ya thiini nduri. Nyakio ari na beauty ya thiini ya nja na Nyakio ni arari na beauty ya ngoro. Na Nyakio ni arari mwendia andu muno. Na Nyakio ni arani supportaga nginya wira-ini uyu wakwa wa muingi. Foundation ni ikororaromboreria ki ndiramifomire ri ngwenda gutwara hau we ni undu ni ndenda turiganirwo ni uria Nyakio akuire no tuge na fond memories ya uria Nyakio ekaga na uria endete. Nyakio ari very kind na Nyakio was very generous. Na nikio ndira kamira up na Seth Njeri Foundation. Seth Njeri Foundation, the main objective ya mbere ni ya maundu ma issues of gender based violence. Wa mbere ni ku make sure ni go create awareness, ni go thie ngiumagiriria, ni go thie ngiaragia root causes, ni go thie ngiugaga conversation ni rendeka ya maundu maya ma gender based violence to include ginya anake aitu, ginya athuri aitu, aciari aitu, ithuothe tuke hamwe tugie na conversation ati gutire maundu maya ni megucoka thi, ni meguthira kaimana. Tuthie gwa policies ni meguthira kaimana through policies. Tuthie miena yothe ni meguthira kaimana ati guti mundu ungi ugakua kana muciari ugatigwo na kiriro ta kiu ndiri nakio. Ndikiwe kana andu ndikiwe kana ruo ruu andu ni marahutio ni ruo. We combine our efforts. Tunine maundu ona thirikari ni njui no maranjigua. Na reke ngwire andu aria mari thirikari-ini leaders kana ateti ona atongoria nobody is safe. Me myself thought ati tondu ndi an MCA ndingitungana na maundu maya maratungano namo. Nyakio ni agire kuragwo ni tondu ndi MCA. Uguo tutigete muno ithuĩ turi leadership-ini ati mwana wakwa ndangihutio tondu ndi MCA. Ndakoragwo kuu. Mwana wakwa ndathiaga ndathiaga ndeguthii maandamano umuthi tondu turagitua andu aria angi marenda kuhuthira ciana ciene ona aria mara protest na njira iria yagiriire makareta mangi kuu ciana citu ikoragirwo kuo no ciao itire kuo ni mararutwo nginya nyumba maku. Ni ararutwo nginya kuu arathie joint-ini ni kuga mwana wa politician ndagathie joint-ini no arithie tondu ti twarithie tondu no mundu na no arithie gutukana na andu acio. Kithiona wakwa ndari kaid na gatukana na kuu kinya kuu Biafra. Kuu Biafra kithi guti na andu huara etarwa kada. Ni ndamugiririe kuthie etarwa kada. Ndiamugiririe. Uguo nikio ndiruge ithuothe. Nobody is safe. Even the president himself is not safe when it comes to this gender based violence. He has children. So it's a combined effort. Na nikio ndiro riu ndirakwira foundation ino ni ya one objective area nene muno ni ya maundu ya ma gender based violence tumanine kaimana. Number 2 ni gwirire uhoro wa mental issues. Mental issues a contribution ya gender based violence. Tuaga kudiro na maundu ma mental issues. Mental issues tukamenya atiriri ni kiandu mena mathina ugu ma meciria. Is it economic crisis? Economic crisis brought about by no tuge maundu ma economy ni kwaga ringi kindu mufuko ndurabota kwigurira ni urenda kairitu karia ndukanyamo mufuko ni uregirwo we ni ndurona maundu macio mara affect anake ni uregirwo ni muiritu no uregirwo niki ginya kanyamo guti nduri muhuko economic issues no rarwa maundu macio ma mental mararehwo ni maundu maingi muno na ithuĩ tatongoria hau na ithuĩ tugokira ha economic because ni ithuĩ tuthondekaga mawatho ni ithuĩ tuthondekaga programs cia guteithia youth ni ithuĩ tukamagi up na activities teguo ni ithuĩ mentorship mao tukona maundu ma mental health and awareness magoka mari second thĩinĩ wa foundation. Number 3 ni tureka maundu ma reproductive rights. Riria ayuthi kana ciana citu ciahota kwimenya maundu ma reproductive health systems ni iramateithĩrĩria ni tukumateithĩrĩria gukorwo makimenya rights ciao cia reproductive health system nigetha mabote gukorwo magika atia makimenyerera. Wa muico ni economic empowerment na hau ni hoturi. We need to empower our people. We need to empower our young generation. Tondu ketwarie ma ona watu ona tugithiururuka guku turi ateti tekuo turi na future gukira ciana ici ona miaka itu ri we are in opportunistic ages ni thire teguo ni tetikire ni thire ni tumahe kanya this because they are the future leaders.
reke tumonie njira reke tuma empower economically o haria mundu angehota. If I partner with other institution to bring economic empowerment to our young people, the better, because Nyakio was young. Okay. Those are four thematic areas. Twaria uhoro wa gender based violence, twaria uhoro wa mental health awareness, twaria uhoro wa reproductive health rights, twarikia na economic. Tukirikiriria ndero twatigia reke mwetu na kuri andu mararingithania cikuongereka gwa ciiko ici na gukorwo ati aciari ara ciana tha ici ri ni turarera ciana emotionally weak ati mwana uyu tukwika atia niguo gustrengithania ndegi gwenda kuga te maveni uguo uga the parenting styles ni ngurani uria ngugite ni ngurani na uria twarerirwo tondu riu ngirora nginya uria turarera ciana citu ri ni kumenda I think anga ni kumenda muno ni turamarera na a lot of empathy muno ukakorwo emotionally mwana rejali street life ni ale ngenda ya ithuothe tariu andu aria magirirwo nagira family unit. Ugo family unit ni very important. Ithu ta aciari turere ciana icio bara cia micii tutige to impact also values and norms tuteithiririo ni makanitha tondu ona mo ni mateithagiriria muno gucokaniriria ruimukaro ni undu wa values na culture na norms na tutikariganirwo nginya ni athuri aria mari matene twametaga atia aria macokanagiriria riu athuri makinyire matiracoka nyumba uria anake maitu mararerwo ni atumia ona ithuĩ muthuri ri reke tutongorie upright na tuteithĩrĩrio aria mothe magĩrĩirwo ku impact those values. Let all combine our efforts. Thengio muno ni undu wa gwitikira guka ndiramenyithio mathaa maitu ni mathira cirathie kwihanda thaa 4 cia rucini na pole sana na tugukwendithĩrio thie na mbere na kugia hinya na uhote kukinyira na andu ingi makiria aria maragirika niguo nao matuike a kumiriria. Thank you very much for coming. Thank you very much also. Mwiroreri mwende au niho tukutirihira tabarira ya rahukarikira tha muthenya wa umuthi na twarikiriria na Lucy Njeri Mwaniki nominated MCA county ya Kirinyaga one nyina wa Seth Nyakio mwiritu uria warageirwo mwena wa Thika na no igwa thabari no ti huthu no tukwihoka ica ikuĩ ni mekurekereria riboti ya muthia na ni tuko tukihoka ni kurehe mogaruruku. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani utindie wega mwathani akurathime thie na wega tigwo na gaiti ngegithia tukona na hindi ingi tugakiumia giukite. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Umako niki bahu ni gukora ukinyite guku thaa 4 kaendeaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ndona ni uranjagira kiene ni maundu mari no raruma ni ati ongika tumie kanu na kora we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukora wikirite marinda we akwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndu ukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. DJ Cuddy's 254. Garanete nawe kinya Yeso ikinya kinya neno netewe okekuwa. Garanete nawe kinya Yeso ikinya neno netewe okekuwa. Okekuwa na guone munene ati kono randutire